Mwaka huyu urainikirira ukoreto na morito mamu anya, morito mangaragu eria kuligana na gwataniro ya urumwe wa mafururi, ikoreto igomeire mafururi mirogo etano na matato, hamwe na Kenya, Somalia, Sudan ya Muhuro, Nigeria, Yemen na Haiti, adu milioni mirogo ena na idhano, mare hate kainenene, uguwati ure aweri kanite, niguo munene wana hane kathe othe, adu milioni magana meri ma mirogo erina eri, mare uguwatine wa unyihu wa irio, na adu milioni igana remwere atatu magomeiro ne goe itiganete. Jukani rirosha mafururi, jirashia ukuria wa irio kuhate kuo, wajoria wa adhigothi igidhio ni murimu wa COVID-19, ugaruroku wa aliera, dhogora waido irio na maguta gothi igoro, mafururi kugomiro ne madhire na kuhaguka kwa mitaratara ya ugima wa mwere theothe, shike hereri ya maodo makeria. Nogu ataniro eno, irauga mwaka ukete maodo maya gukuruo marimarito ona makeria ya mwaka uyo, makiuga ngaragunero gerereka, bara shia dolere na mafurulino ire hereria, uguwati wa ado ugu dhamio, na dhogora waido drone ka kuhodha. Na baya adu are amare na unyihu wa irio, mwaka ukete itanyito kwa gerereka na gishujeke ya mirogo ere na idhano harigana, kuma adu milioni magana meri ma mirogo ere na ere mwaka uyo, ukinyiri adu milioni magana matatu ma mirogo etatu na keda mwaka ukete. Gitaru ini geki kiaru hiaru wa Afrika, ngaragu itanyito kwa hereri ya makiria furulini wa Somalia, kurea nudhu ya aikari afuruli usho, aliani adu milioni nyanya na giri magana matatu, matanyito gukuru ugwatine munene wa ngaragu gugikinyiria mweri wa kana mwaka mweru. Kuligana na ripoti eno, mutino ni ate theo theira fatara uteithio wa shilingi trilioni ithathatu na bilioni magana matatu iria ni ta maita meri ma bajeti ya Kenya kuhurana na ngaragu oriri uteithio utaratwarana na mafataro. Hadwini Hainoro TV, jitago Harun Njoroge wa Maina.